Kĩnyua Wairatu nĩ akorete haceke mũno thutha wake kũingĩrĩra igongona rĩrĩa rĩrĩ mbere rĩa album launch ya Triza mamake Mũraya, akĩoneka kwendithĩria Triza maũndũ matarĩ mega, but before ngũmenyithĩtie ici mwĩroreri, rĩu Akenya nĩ matigĩtwo na gĩkeno na ndũhiũ, no nĩ thutha wa Damaris wa Dama kũrekereria ndũmĩrĩri mafans ake mataretĩkia, atĩ rĩu gwa ica ikuhĩ nĩ egũtanahĩrwo na kana, equal ciugo iria arekereria thĩinĩ wa page yake ya Facebook. Children are blessings from the Lord. Always be proud of them if you have them, and take time to pray for them. Remember, millions of barren women are praying for children. Don't take the blessings for granted. Thank you, Lord, for the blessings I have. I once prayed for them. May God remember every family praying hard and trusting God for kids. In Jesus' name. It's congratulations to Madam CEO. Ati gynecologist marauga nĩ mĩeri ĩigana, tondũ mũtikĩrigagwo. Tigai kwaria na mĩheo ta mũretigĩra. Na nĩ post ĩkenetie mafans mũno na Akenya, aingĩ makĩmũ-congratulate ngĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri cia mafans. Congratulations my boss. That's the spirit. Twana tũingĩ nĩ twega we. Congratulations, auntie is happy. Nĩ tũrore nakũ? Congratulations mama twins. Na kuma gũkũ gwa Kikuyu Hot News TV, congratulations Madam Boss. And coming back to Kĩnyua Wairatu, rĩu ndeto iria itigĩte mafans na marakara nĩ thutha wa Kĩnyua Wairatu kwandĩka page-inĩ yake ya Facebook atĩ najipata nishawekwa kwa group ya Triza mamake Mũraya. Rĩu mũndũ ekaga atĩa gwakinya hau? Otherwise, mĩgũnda ndĩthiraga. Na hau mafans nĩ makorwo makĩmũingĩrĩra mũno thĩinĩ wa comment section, ngĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri. But Kĩnyua Wairatu, Ngai agũteithie mũno we. Na si left maonishoni kuremove tu roho safi. Kwani ulikuwa against the group. Sasa juu Karagũ anakuja, itabidi. Because he cannot hate the mother of his kids. Si left, lazima utushautie, ama ukae huko kazi yako ikuwe ya kuupdate Karagũ. Na ũguo nĩguo maũndũ mahana mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, tũkũrehagĩra mohoro marĩ mahiũ, matarĩ marahora, mamunyo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagai. Stay tuned for more updates.